Haya, gĩkĩ ũgũbatara kĩigana atĩa? Gĩtũngũrũ kĩa mũcere nĩ tũgũbatara kĩingaingĩ, tũnona tũrawĩta brown onion. Okay, na nĩ ihũaga i? Ĩĩ. Okay. Aya, na nĩ white rice tũrahũthĩra? Nĩ white rice tũrahũthĩra. Tondũ nĩ ici kwĩna wa brown, koguo wa brown no ũruge ĩno kana ũcio ndũĩ? Wa brown bado no ũruge. Okay. Ĩĩ. So as long as nĩ mũhĩu. As long as nĩ mũhĩu. Okay. Ĩĩ. Sultanas citũ tũgwĩkĩra mũcere-inĩ. Tũgwĩkĩra mũcere-inĩ. Na ndoragia twĩna cashews. Twĩna cashew nuts. Tũgũciĩkĩra onacio mũcere-inĩ. Okay. Ĩĩ. Aha. Eh, na ngũkũ nayo rĩ, nĩ part ĩrĩkũ ya ngũkũ kana nĩ any part of the chicken? Any part of the chicken. Yeah. Bata nĩ ĩkorwo ngũkũ nĩ hĩu onayo, but again you can start it from scratch. Eh, wambanĩrĩrie nayo kuma kĩambĩrĩria. Ngũkũ ĩrĩ njĩthĩ ũmĩ pan fry hanini. Nginya ĩtuĩke nĩ yahĩa mostly bone, side cia bones. Nĩgetha ũcoke ũbuate rĩu procedure ya kũmĩkaranga. Okay. Ĩĩ. Na ndĩrona kaingĩ Indian cuisines nĩ ikoragwo ciĩ ndũrũ. Are we going to do any pepper or anything? Nĩkĩ gĩkũmĩtua Indian? Kana nĩ spinach? Twĩna spinach na twĩna nginya chilies. Oh, we have chilies, eh? Yeah, we have chilies. Okay. Ĩĩ. No tigũkorwo ikĩrĩ hiũ mũno, tũtikĩrĩ a Aya, India. Tũtikĩrĩ a India. Ĩĩ. Tũtikũba- Do not be very hot. Ĩĩ. Okay. Ndĩrenda kuoya gĩtũngũrũ kĩmwe nĩgetha ngũteithie mwena ũyũ ũngĩ. Oh, ngũnengeria itũngũrũ cia kĩrĩa? Ĩĩ. Cia ĩtagwo ndũ? Ĩyo ĩngĩ. Palak. Palak. Oh, niĩ ndĩraharĩria cia mũcere. Ĩĩ. Okay. Eh, na nĩ ndĩrona twĩna ĩno nĩ garam kana nĩ kĩ? Ĩyo nĩ Spices iria twĩnacio nĩ irĩkũ? Ĩyo nĩ cumin. Ah, cumin, right? Eh, Aha. cumin tũkũ nĩ ĩhũthĩkaga mwena wa ngũkũ, no ĩhũthĩke beef, no ĩhũthĩke nginya masara-inĩ, no tũkũmĩhũthĩra ũmũthĩ mwena wa palak. Ĩĩ. Okay, nĩ spices. Ndĩrona twĩna vinegar. Kama nĩ Aca, maĩ? Mau nĩ maĩ. Maĩ. No ũhũthĩre nĩ ũndũ wa chicken stock kana broth. Yes. In case ĩngĩtuĩka thick. Yes. Nĩgetha ũmĩrahicishe kidogo. Kana nginya maĩ plain ũcoke wĩkĩre seasoning yake. Okay. Ĩĩ. Haya, na cashews oiga nĩ cia mũcere. Ĩĩ. Na na ginger na garlic. Koguo it's a very easy meal gũkorwo tũkĩharĩria. Yeah. Yes. Gĩkĩ ndiũĩ kana nĩongerere kĩngĩ kana wewe na maoni yako kushaona aje? Hiyo iko sawa. Hivyo iko sawa? Ĩĩ. Niĩ nĩ ndĩrarĩra. Kĩrĩa irathira thaa cigana? Gĩtũngũrũ nakwĩrire keep your mouth busy. Aya, Nĩguo twerwo- njarie. Ona wikare nginya ũgĩtanuka. Rĩu ĩ, Oh. mũndũ acaragia nginya karoti. Ehe. Ũgaikara ũgĩkandaga. Okay. Nĩgetha ndũkarũrĩrwo. Aha. Ĩĩ. Okay. Haya rĩu hau nĩ twanjĩrĩria process ya kĩ? Twanjĩrĩria process ya chicken palak. Aha. Nĩgetha tũmĩhe ndagĩka cigana ũna. Yes. Ĩkorwo ĩ ready nayo. Aha. By then, Yes. Warĩkia gĩtũngũrũ tũgũkorwo tũgĩtinangia spinach kanini, hena icio ciĩ ng'ima. Yes. Nĩgetha ũcihane, ũcitinangie ta nĩ shred, ũci shred. Tũtinangie ta? Spinach o ĩrĩa ya kawaida. Yes. Ĩĩ. Ũkwenda ĩtinangio tũnini? Ĩĩ, tũnini. Okay. Ĩĩ. Haya, gĩtũngũrũ gitũ gĩ tayari. Koguo rĩu nĩ kũrika mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo spinach kĩ hau. Na kĩnyambe njikĩke atĩ nyonie ngũkũ ũrĩa ĩhana nĩgetha tuone hihi ĩno nĩ atĩa ũmĩkĩte nĩgetha tũkĩmenye tũra deal na ngũkũ ya mũthemba gani. Ĩno ũraiga ũmĩkĩte atĩa? Ndĩmĩ deep fryĩte Aha. nginya ĩgatuĩka ĩ ready. Oh, so it's deep fried. It's Yeah. yellow. Is there anything wĩkĩrĩte? Nĩ njĩkĩrĩte egg yellow na kũmĩ marinate. Oh, Nĩ okay. So njĩkĩrĩte marinate the marination yake. Aha. Marination yake nĩ ginger garlic paste. Aha, aha. Cumbĩ, tũmaguta tũnini, egg Aha. yellow kana turmeric. Okay. Ĩĩ. Ũgacoka rĩu ũkanĩmĩ deep fry. Ũkamĩ deep fry. Ũ deep, ũmarinatĩte for how long? Marination? Yes. Marination How long? ndĩtĩkaga ndagĩka nyingĩ. Oh, ĩyo no ĩrĩa ya ĩyo ndunamĩraria overnight. Ah, hapana. Okay. Eh. Right. Haya, na twĩna spinach iria nĩ blended. Icio nĩ cia gwĩkĩra palaki-inĩ. Ĩĩ, icio nĩ cia gwĩkĩra palaki-inĩ. Na no iga no tũratinangia ingĩ. Ĩĩ, tũgũtinangia ingĩ nĩgetha rĩrĩ. Icio ciĩ blended, Aha. nĩgetha itũhe the color yake ĩrĩa ya greenish. Ya green. Nacio icio ciĩ kĩrĩa nĩgetha itũhe Watheru. Aha. Ici ingĩ citũhe kĩ? Cikare cikĩoneka the Oh, cikĩonekaga. Ĩĩ. So mũndũ ũraruga mũciĩ rĩ, you'll do both. Yeah, you will do both. Koguo ũgwĩkarwo na ĩyo blended na ici ingĩ. Ĩĩ. So ũyũ nĩguo ĩhana very nice. Na kaingĩ nĩ tũblendaga ũũ rĩrĩa tũraruga mũkimo. Mũkimo. Ĩĩ, mũndũ ũtarĩ na kahũrũra kana what have you kĩrĩa kĩngĩ mahuti ma marenge and what not rĩ, mũndũ nĩ akoragwo agĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo thibinji, koguo ici no kũ blend. Haha ũcikagia tu o ũguo na tũmaĩ. Ĩĩ, na tũmaĩ ũka blend. This is very nice, by the way. Ĩno no ngĩnyua, it's total greens, chlorophyll. No ndĩrakiuga andũ manyue spinach njĩthĩ. Haya, ici waiga tũkere nĩ gũkira i? Nĩ gũkera kana nĩ gũtinangia? Nĩ gũkũringana na kwanyu nĩ kũ gũkira, gũkera, from where you come from. All of them, eh? Tũnini. Rĩu mwena ũyũ ũngĩ ngũthiĩ na mbere na mũcere. Ah, mũcere cashew nuts citũ tũkwamba gũci pan fry hanini nĩgetha ituĩke golden brown. Aha. So as opposed, so wahũthĩra cashew nuts, he kĩndũ kĩngĩ ũngĩhũthĩra kana cashew nuts are the ideal ones? No ũhũthĩre kĩndũ kĩngĩ nginya ta njũgũ. Oh, njũgũ iria cia kawaida, ground nuts. The ground nuts. But I prefer cashew nuts. Ah, okay. Ĩĩ, icio nĩ njega nacio andũ arĩa marĩ Mombatha matũkĩre nacio tondũ gũkũ Nairobi rĩ maratwenderia ta tũragũra mwana. Ũkamba ũgaci pan fry. Wekĩra tũmaguta. Ihane o hanini, o golden brown hanini. Ũcoke ũ sweat sultanas hanini. Oh, no nĩ igwĩkĩrwo mwaki-inĩ? Ĩĩ. Sultanas, eh? O hanini onacio. Ĩĩ. Mwena ũyũ ũngĩ chicken parak ĩgĩthiĩ na mbere nĩ gĩtũngũrũ ndekĩra. Ginger garlic paste. Njoke njĩkĩre cumin. Cumin wĩkĩre hau. Ĩĩ. Aha. Aya, kĩrĩ cumin. Moigaga nĩ pro wa gũtinia nyeni haha nĩwe ũngĩrandeithĩrĩria. Niĩ tũtirĩ ndũgũ na rĩrĩ. Ona process ĩno. Aca. I do not Ya like it. preparation. Ĩno, tiga rĩu preparation kaba ũnjĩre thige waru. Ĩno rĩ, ĩno nĩ tũhĩtanagia. No thikũ ici nĩ kũrĩ na nginya indo cia gũgĩteithĩrĩria gũgĩkera. Yes. Haya, koguo ũgweterera kĩrĩa kĩ brown. Ĩĩ, kĩ brown. Ũcoke rĩu ũigĩrĩre sultanas, eh? Ĩĩ. Sultanas ici ici tũciĩtaga atĩa? I don't know, I forget. Nĩ irĩ rĩtwa rĩngĩ? No. Cikoragwo ciumĩte kuma grapes-inĩ. I know. Do they have another name? I just know of sultanas. Kai, No nĩ irĩ different kind yacio. Yes, nĩ kũrĩ Nĩ nyonaga kũrĩ nĩ iria cio cia cia white. yellow. Ĩĩ. I mean yellowish, Whitish. Whitish na rĩu ici. Ĩĩ. Yes. Na nĩ ciĩkĩragwo nginya rĩmwe nĩ nĩ kũnyona igĩkĩrwo nĩ cake, ti cake, Nĩ nĩ ĩkĩragwo keki-inĩ. Bread, ũkĩ bake ta rĩu bread, banana bread and what not. Ĩĩ. Na nĩ ciĩkĩragwo thĩinĩ wa pineapple Carrot pineapple salad, yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ciĩkĩragwo nginya hau bado. Nĩ kĩ kĩa raisins? Yes, they are called raisins. Kata Raisins. rĩtwa rĩu rĩngĩ ndĩretha ngarigwo atĩrĩrĩ, niĩ ngĩtũmana ndirikana ngĩtũmana sultanas. Aca. Yes, nĩ ciĩtagwo raisins bado kana tiguo? Ĩĩ. Ĩni kati ndĩrona hena karĩtwa kangĩ ciĩtagwo. Okay, haya, tuthiĩte wega ta wega. Tũraharĩria chicken palak na kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ririkana twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Twĩna chef Gĩkono nĩ ũratũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩkĩharĩria irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ririkana o tũgĩthiaga na mbere, niĩ ndirareka ũikare ũguo. Tũrahũna mũhuko nawe ũhũne harĩa thĩinĩ wa *317 mũhuko, wĩkĩre between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũcoke wĩkĩre gata ũthure between box number 1 to box number 5. Every box has some money na mbia icio i hau nĩ ciaku. Ririkana no ũkore ngiri 70, 80, o ũkore 100,000, 300,000, nginya 500,000. That is the ultimate prize ĩrĩa nene mũno makĩria. Ũngĩgĩkora half a million, ũkorwo wĩ half a millionaire. Ĩĩ, angĩkorwo nĩguo na kiu marakiuga twagĩcituruka, no ũngĩkĩrĩ na half a million ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, no ikorwo ikĩrĩ njega. Koguo kĩgerie mũnyaka waku. Ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũruga rĩ, nawe ũgagĩkorwo wĩna chance ya kwĩhotanĩra. Nake mũndũ ũgwĩtwo Eric no nĩekĩra nĩyo nĩkĩ wekĩra? Nĩ puree kana nĩ Nĩ puree. Tomato puree. Icio nĩ nyanya thĩe basically. Nĩ nyanya thĩe. Na tũgagĩcoka mwena ũcio rĩu ũngĩ nĩ gwĩkĩra raisins citũ nĩgetha citwe cithigine o hanini. What's the purpose ya ũguo ũreka gũcitũma ithigine? Nĩgetha rĩu ciĩ mũcere-inĩ nĩ ikoragwo ihana ta inyitanĩte. Ũkĩgakaria nĩ ũiguaga nginya kena stickness yako. Gatiendaga ndagĩka nyingĩ. O nini. O ndagĩka 2 nini mũno. Ĩĩ. Alright. Haya, rĩu hau nĩ ha mũcere. Haha nĩ ha Ũcio nĩ wa mũcere. Mũcere. Ĩĩ. Na mwena ũguo naguo ngũkũ nĩ ĩrekĩha nĩ gwĩbanga ĩrebanga. Nĩ gwĩbanga ĩrebanga nĩgetha tomato puree itũ tũmĩhe ndagĩka 2, twĩkĩre puree ya spinach bado. Oh, ĩno rĩu ĩno thĩe. Ĩĩ. Okay, Haya, tuthiĩte wega ta wega. Ririkana, this is an Indian cuisine, koguo no tũmĩkĩra spices no ti nyingĩ. Ti atĩ wekĩrwo nĩ India nawe ũkĩũrage andũ na spices, nĩ wĩkĩre Aba. kũringana na gĩthimi gĩaku. But Indians eat a lot of hot food. Nĩ marĩaga irio ciĩna Very kĩrĩa hot. mũno. Biribiri. Mũno. Ĩkoragwo ĩrĩ ndũrũ mũno. Ĩ acio ona rĩrĩ, ona andũ megwĩtwo Ghanaians and even ona Nigerians, their food is normally very hot, eh? Mũno. Very hot. Ngwĩciria gũkũ no Kenya nĩ ithuĩ twĩtigĩte kidogo gabiribiri, tugaga nĩ gekũrehe ulcers. Nĩ ndirikanaga tũgĩthoma he mwanake mambetete. Mũgĩthoma kũrarĩkirie kana nĩ primary? Ngĩthoma high school. Seko high school ndĩrakũria kũrarĩkirie. Ehe. Hau naho nĩ njerekeire kũrĩkia. Igĩrĩ nĩ mwarĩkirie? Igeranio mũthenya wa Monday ndarĩ na practicals. Rĩu theories cigakorwo nginya mweri 29. Wa mweri ũyũ? Ĩĩ, ũmũthĩ arĩa mena kĩgeranio kũrĩa nĩ andũ a Artisan. Andũ a? Artisan. Artisan nĩ arĩkũ? Artisan nĩ a Ndarĩria. Arĩa marathoma mwaka ũmwe. O mwaka ũmwe, okay. Aha. Artisan courses ndanacigua, aha. Acio nĩo mareka kĩa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩkĩo mena kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mena yao nĩ service, makuma service, macoke maingĩre production. No mambagĩrĩria production, magacoka makaingĩra service. Ta tũtarĩrie mwena ũcio nĩkĩ weka? Ndekĩra gĩtũngũrũ. Rĩu the brown onion. Yes, rĩu nĩgetha i brown. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩ method nyingĩ ya kũ brown. No ũmĩkĩre thĩinĩ wa mũtu. Mũtu? Mũtu Wa ngano? Wa ngano nĩgetha ĩ brown na ihenya. No wĩkĩre dark soy nĩgetha ĩ brown na ihenya. No ĩyo tũtirĩ thaa ici. Rĩu itũ ĩkũ brown the manually. Ĩĩ. Ũkwenda Tomato kũnengeri puree kĩ? nĩgetha tũmĩkĩre nayo haha ũguo. Tomato ĩno ya spinach. O ĩno? Ĩĩ. Okay. Ĩno juice ya spinach. Rĩu nĩ kũmĩkĩra rĩu hau nĩ harĩa he ngũkũ. Ĩĩ, haha nĩ harĩa he ngũkũ rĩu. Oh, okay, nĩgetha ĩtuĩke yellow, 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 atĩ yellow green. Ĩĩ. Tuĩke green. Ngũkũ already nĩ marinatĩtwo na ginger na garlic na tũmaguta tũnini na tũkami nĩ kũ deep fry. Nĩ kũ deep fry na no nginya ũmĩ roast. No ũmĩ roast in the oven. Ĩĩ. Okay. Ngũkũ nĩ ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya kũruga. Ĩĩ, ngũkũ nĩ ĩrĩ mĩgariũrĩre. Ĩĩ. Okay. Wambũi, wa gwĩtema. Cunga ndũgeteme. Ndirikanaga ngĩingĩra thĩinĩ wa industry ĩno ĩ. Ĩguo. Gwĩtema kwarĩ o mũthenya. It was a daily occurrence. Ũkũnjĩraga ũgĩthoma high. Ngĩthoma high school rĩ. Harĩa ha biribiri, ehe. He mwanake mambetete nake, we wakaria biribiri ĩno. Ngai, ehe. Ũmĩnine. Ehe. Ngũkũnengera 100. Haya, 100. Oi, ehe, rũgano rũrũ nĩkĩ gĩatũma nyone ta ending ĩgũkorwo ĩ catastrophic, ehe. Rĩu ĩ, nĩ agĩakĩanjirie gũkaria no ndakĩninire. Nĩguo. Nĩ maithori marĩa mamũitĩkĩte. Ĩ nginya ũragio ko ũhũrirwo. We, No, oi, biribiri nĩ yenyewe nĩ ndũ- biribiri ĩkoragwo ĩ- it's very hot. It's very hot. Yes. Okay. Haya, mwena ũcio naguo nĩndona gĩtũngũrũ kĩrĩa kaingĩ nĩ nyonaga bado andũ mara deep fry. Ĩĩ, no ũkĩ deep fry maguta-inĩ nginya gĩtuĩke golden brown. Yeah. Ĩĩ. But also of course deep frying you have to use a lot of oil, eh? Maguta nĩ ũkũhũthĩra maingĩ. Mũno, nĩ ũkũhũthĩra maingĩ. Yes. Rĩu spinach ĩyo nĩ tũgwĩkĩra kanini, tũtigwĩkĩra nyingĩ, tũgwĩkĩra just ta ngundi ĩmwe ũguo. Ngundi ĩmwe. Ĩĩ. As much as ikĩhũaga, ndũĩ ngundi yakwa nayo nĩ ũguo. Ĩĩ. Okay. Aya. Gĩkĩ no gĩkũ brown ũmũthĩ? Tũgũthonga nakĩo. Tusonge nayo. Tasonga nayo hivyo hivyo tu. Jesa gũkũ ũmũthĩ. Jesa nĩwe ũthondekaga njuĩrĩ. Jesa mũka kũrora kana njuĩrĩ nĩ nyumanu. Ndirĩ ndamuona arehete karisi. Na metha ya DJ. Aya. Rĩu hau nĩ gwĩthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu ĩyo nĩ chicken palak. Chicken palak. Aha. Tũthiĩte wega ta wega. Rĩu ũkwenda ngũteithie mwena ũrĩkũ mũthĩ na nĩ ngũkũrugithia? Mũthĩ nĩ ũkũndugithia. Nĩguo ndĩrona. Ehe. Ĩyo ngũkũ kana ĩgũkorwo na green nyingĩ ĩ? Nĩ nyingĩ. Kana nĩguo that's the whole point. Yeah, nĩrĩ no ĩtuĩke he ĩngĩ ndĩronete nginya ũgwĩkĩra cooking cream. Nĩrĩ mĩthemba mĩingĩ, no wĩkĩre cooking cream, no wĩkĩre ĩtuĩke green kabisa. Nĩguo. Na no wĩkĩre green ĩrĩa ya kũmakia. Ya kũmakia? Ĩrĩa ya kũmakia ndĩgacike, no ĩkorwo ĩ kanini. Okay. Ĩĩ. Right. Haya, rĩu hau nĩ ũgwĩkĩra ngũkũ? Haha nĩ tũgwĩkĩra ngũkũ, nĩgetha tũmĩhe ndagĩka cigana ũna. Ĩtuĩke ya Good. Ngũteithie wĩ kuweka kuku. Ngũkũ itũ ririkana tũmĩmarinĩtĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo garlic, ginger na maguta. Tũmĩhorore rĩ. Ĩĩ. There you go. Haya. Ĩyo nĩ ngũkũ ng'ima. Ndĩmiuruge? Ĩĩ, mĩuruge, mĩuruge. Ĩĩ. Ĩ ĩno nĩ ng'ima kana cianyihire ĩ? Ngũkũ ng'ima ĩkoragwo na 8 parts. 8 parts. Yeah. No ũco wakonya rĩu wamĩikia maguta-inĩ wonaga ta wahenio. Wonaga ta wahenio, but ngũkũ ng'ima ĩkoragwo na 8 parts. Nĩ ĩrĩ part ya wings, cikoragwo cirĩ igĩrĩ. Breast cikoragwo cirĩ igĩrĩ. Thigh na drumstick cikoragwo cirĩ igĩrĩ. Eh, this is a very interesting meal, eh? Yeah, very interesting. Ona gũgĩtinangia nginya ngũkũ yarĩo no part ya gũthoma. O ya gũthoma, no nginya wonio ũrĩa nĩ ta ĩgũthĩnja, gũthĩnja ca. Gũthĩnja nĩ mũkuonio. Eh, gũthĩnja he kũndũ ndathiĩte outside catering ĩ. Ehe. Ũkĩrwo ũthĩnje? Twareheirwo ngũkũ almost Ĩ kienyeji muoyo? 200 ciĩ muoyo tũcithĩnje. Nĩ ũĩ gũthĩnja? Eh, Nĩwonirio kũrĩa gĩcagi, nĩwonetio gũthĩnja? Ndonetio gũthĩnja. Ehe. Ĩĩ. Oh, koguo we nĩwoĩ. Gũthĩnja ndoĩ, ona tũgĩthĩnja nginya mbũri guka nĩ atwĩtaga. Oh. Amwĩra ũkai haha ũguo mũthĩnje. Okay. Ĩĩ. Haya. Ĩno rĩu tũmĩhe ndagĩka. Tũkũmĩhe ndagĩka cigana ũna, no tuongerere ka Royco cube tũka crush ke hau ũguo. Gaka. Ĩĩ. Aha, gaka nĩ ka beef kana nĩ ga chicken? Nĩ ka chicken. Okay. Ũguo. Ĩna cumbĩ gũkũ kwĩna Arabu cumbĩ. twĩkĩre drizzle ya cumbĩ, tuma na cumbĩ. Ĩ cumbĩ wĩkũ? Nĩ Wĩ nguonete. harĩa. Haya. Koguo ĩno ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ndĩrĩ na maũndũ Ũyũ maingĩ. kĩrĩa nĩ wakũ? Pepe? Eh, nĩ pepper. Nĩ pepper ĩrĩkũ ĩno? Chilies. Nĩ chilies. Nĩ cia ngũkũ-inĩ harĩa Nĩ ũguo. cia haha O kanini. mũthia. Ĩĩ. Koguo haha nĩ gacumbĩ. O gacumbĩ o kanini. Gacumbĩ maneno. Kau ge sawa kana nyongerere? Kau ge sawa. Ge Nĩ ũndũ sawa. wa Royco cube. O ĩĩ na Royco. Okay. Ndukanie. Tukania. Ndukanie. Alafu wĩkĩre o ka pinch ka A ka pinch. pinch ka chilies. Ka chilies. Ĩĩ. Ici nĩ iria hinyu. Na no wĩkĩre ici nĩ flakes. Aca. Flakes cia Flakes no he ingĩ noranoru, he chili flakes iria nene. Ĩno nĩ ĩrĩa hinyu. Ĩrĩa nĩ ĩrĩa hinyu. Nĩ kũrĩ chilies na nĩ kũrĩ nginya cayenne. O cayenne, ĩno nĩ chili. Ĩyo nĩ chilies. Okay. Icio ngũrire kana no irĩ brown ũmũthĩ. Gĩkĩ gĩtingĩ brown ũmũthĩ, no nĩ kĩrageria. Nĩ kĩranjĩrĩria. Ĩ browning ĩ gĩikarangaga. No rĩu no hau ĩna process. Kĩa brown rĩ to mũcere. Kĩa brown rĩ gĩtirĩ na process ĩngĩ, no mũcere, sultanas, cashew nuts. Okay. Na gacumbĩ korogetwo. Okay. Koguo rĩu haha nĩ waiga twĩkĩre o kanini. O kanini ka pinch. Ĩĩ, na wathaka nani ndĩmekĩrĩre nyingĩ. Nĩ ũgũtũma kĩhumo ũmũthĩ ndagoke. That's enough. Yeah, that's enough. That's okay. O kanini. Ka tuongerere No, add kanini. small small. Ĩĩ, kenya ongerere o kangĩ. There. Ĩĩ. Si ndio? Ndio. Very nice. Koguo ũyũ nĩ chicken palak witũ. Haha ngũkũ ĩno ĩmarinĩtĩtwo ginger, garlic, tũmaguta tũnini. Ũkũkĩrĩte gacumbĩ, nĩ ũkũmarinĩte gacumbĩ ca? Ĩĩ, O kanini. gacumbĩ kanini, ũkamĩikia maguta-inĩ, ũgacoka ũkamĩruta, ũgacoka ũkoya kĩndũ gĩtagwo ginger garlic, twĩkĩre ginger garlic, tũgakaranga, ũgacoka ũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo tomato puree, ũgacoka ũgekĩra spinach ciaku iria irĩkĩtie gũthĩo, na nĩ kanungaga chili kau. Iria irĩkĩtie Wakaigua. gũthĩo, ũgacoka ũgatinangia thibinanji cia kawaida ũgekĩra, ũkongerera ngũkũ yaku ĩrĩa ũmarinĩtire, ũkongerera kĩndũ gĩgwĩtwo ka Royco cube, gacumbĩ kanini na gachili, na sasa naona kama chicken yetu iko tayari. Na haha ndekĩra cashew nuts. Cashew. Gĩtũngũrũ nĩ kĩa brown. O Okay. kĩa brown o hanini. Semi browning. Ĩĩ. No kĩguo nĩ kũ brown biũ. Wacoka twekĩra cashew nĩ tũkũ cihitĩte, tũkahota gũ pan fry na raisins kana sultanas. So let me ask you, tondũ ici haha tũhũthĩrĩte cia black, the black ones, Yeah. no ũhũthĩre iria cia yellow? Kana Yes, mũcere-inĩ the no ũhũthĩre ideal? iria cia yellow, but ũngĩhũthĩra iria cia white icoke ituĩke nĩ ikũhanana na mũcere. Mũcere, there is no difference. Okay. Right. Yes, yes. Aya, ngwenda tuone rĩu mũcere witũ onaguo ũrĩa ũkĩhana, tondũ ngwĩrire already nĩ mũcamũre, koguo rĩ, no kwĩkĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩhang'ĩra wa gatagatĩ, you know. No rĩu ta rĩu ingĩkora chicken palak harĩa menu-inĩ rĩ, nitagĩkĩmenya nĩkĩ, na no nyambire njũrie. Niĩ reke ngwĩre kwanja, nona mĩkawa ĩno mĩnene, ĩno ĩthokagwo tũnyĩmbo twa huu, nĩ He mũkawa ũngĩingĩra ũmenye mbia iria ũkũrĩhio. Ĩĩ, ũmenye Tu mbia iria ũkũrĩhwo. blues, Ĩĩ. tũnyĩmbo tũhoreru. Kũu ndũramenya ũgũkũrũka na mbeca. Koguo ũkerĩa kũu wathiĩ ũkoraga indo ingĩ menu-inĩ ũtaramenya. Ũtaramenya nginya nĩ ciakũ. Niĩ my trick that I always know, ũragia waiter, which is your, we ũngĩtua kũrĩa haha ũngĩ ũngĩrĩa kĩ? Ĩĩ tondũ reke ngwĩre no wĩkore. Ĩĩ, No no wĩkore wĩkore. ũkĩrĩa ũrie, "Ĩ, anga nĩ indo ngũthambia kana gũgũthiĩ atĩa Ona ũmũthĩ?" tigana na indo, ũreherwo kĩndũ ĩ, ũremwo nĩ kũrĩa. Yes. Ũcio nĩ ta mũhĩu. Ũcio nĩ ta mũhĩu. Tũgũcoka twĩkĩre mũcere witũ haha Hau ũguo. nĩ ihinda rĩa rĩu rĩa kũrehe mũcere. Let me tell you. Eh? Oh, mũcere witũ ũrekanĩtie kamwe kamwe. Tanyita haha ndikae kũng'aũra tũtikae kũrĩa. Ũrenda nyitĩrwo mũcere kana ĩno? Oh, arenda kũnyitĩrwo haha ũguo. Very nice. Nĩ wakĩona ũrĩa ikĩhana. Ĩno nĩ palak. Haha hena gĩtũngũrũ, hena kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtũngũrũ gĩgaka brown, hena gĩgwĩtwo cashew nuts na raisins cia black. It's advisable hũthĩra ici cia black nĩgetha cikorwo na difference. Twĩkĩre mũcere? Ĩĩ, twĩkĩre. Okay. All right. Nĩguo itigagĩcure nderũ tũremwo nĩ kũrĩa. Mũcere nĩ wona ũrekanĩtie kamwe Kamwe, kamwe. kamwe. Nĩwona ti ũrĩa wa ugali. Very nice. Hey, haha nĩho ndakwĩrire tũngĩka kĩũndũ. Ngũna Nĩ gĩciko. ngũna gĩciko kĩngĩ? Ĩĩ. Oh yeah, there you go. Tũngĩgeria gwĩka kĩhibirania kĩu wĩkaga rĩ, tũgũcigĩra harĩa Hamasi, harĩa reception rĩ, nĩho tũgũcigĩra. Cithiĩte kuo. Ĩĩ ithiĩte kũu na gũtirĩ kũndũ rĩrĩ ũndũ tũgwĩka. So ona kũrũgarũgia kũu it's an art. Ĩĩ. Ĩĩ, Nĩ ũthiaga- you learn over time. Yeah. Yeah. Wow. Na hau na hau gũtirĩ kĩndũ tũgwĩkĩra mũcere-inĩ Tũgwĩkĩra gacumbĩ kanini. Oh, just small salt. So no no nini, no nothing. Yeah, ah. No soy sauce. No soy sauce, no, no nothing. nothing. Okay. Ĩrĩ ũguo ĩ Just plain. mucere, cashews, raisins and brown onions. Koguo hau nĩ haroneka content ya hau nĩ gĩtũngũrũ. Nĩ gĩtũngũrũ. Ĩĩ, content ya hau nyingĩ nĩ gĩtũngũrũ. Rĩu ngwĩciria twĩ hakuhĩ kũrĩa. Twĩ hakuhĩ kũrĩa. Bwana Kĩhumo nĩ oke. Njiguaga mũndũ agĩta Bwana Kĩhumo ngaigua kwĩng'aũrĩra thire. Bwana Bwana Kĩhumo nĩ oke arĩ. Nderũ twethere Bwana Kĩhumo nĩgetha oke rĩu tũkĩihũre irio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ wakĩona chicken palak itũ nĩ yakĩrĩkia. Nĩ hĩu ĩno ĩ? Nĩ hĩu. Ĩno ndĩrĩ na mĩihũrĩre ĩ. Haya. Na kĩndũ gĩgwĩtwo, kĩ kĩratũma ndĩthũe maitho? Kĩndũ gĩtũngũrũ. Gĩgwĩtwo Okorwo nĩ wehutia na biribiri maitho. Ehe, ndihutĩtie. Ĩ, ona korwo ndĩhutĩtie ndingĩrĩ haha. It's very, nĩ ĩkoragwo ĩ ndũrũ mũno. Mũno. Mũno mũno mũno. Wow. Oh, na o ũrĩa ĩraikara nĩguo karamata. Noguo karamata. Very nice. Ah, ũgacoka ũgathimĩra rĩu mwaki. Wewe. Ndo huyo sasa. Part ĩrĩa njega mũno ya ngũkũ kũrĩa nĩ ĩrĩkũ? Of course ti ngingo. Ngingo ona tũkĩmĩtinia nĩ tũkoragwo tũmĩeheretie. Nĩ ndĩkoragwo hoi. Part Rĩu gĩcagi mũndũ nĩ aheagwo ngingo. Tondũ hakinya ngingo karakara. Nginya kĩongo. Na magũrũ. Aya rĩu nĩ nginya thikũ ici andũ magũrũ mahĩhagio. Nginya ngũkũ, magũrũ by the way no mahiũhagio. Ũngĩthiĩ gũkũ Makĩhĩhagio, ũguo yes. mtaani rĩ. Yes, hizo miguu zina come through mbaya. But Wow. ĩrĩa njega ĩkoragwo ĩ breast. Nĩ breast ndĩrĩ na ihĩndĩ, ndĩrĩ na In mahĩndĩ fact, maingĩ. ona trainer wakwa anjĩraga breast ona nĩyo ĩkoragwo ĩ the most healthy kũrĩa kũrĩa thĩinĩ wa ngũkũ. Na hihi he andũ mendete mũthuri atĩte nĩ aihũragĩrwo nĩ kũgũrũ kana nĩ kĩero kũgũrũ? Kĩero. Nĩ kĩero? The drumstick. Drumstick na atĩ mũthuri agakĩheo nĩ gwĩtũgĩrio. Mũngĩmaka mũno nĩ ndĩreihũrĩra ingĩamba ingĩamba kũihũra ti niĩ ndaruga kana mũthuri nĩwe ũgũrire. Nĩ arĩ na ndereti ĩyo. Right. Koguo ngwĩciria rĩu haha nĩ gũkĩihũra. Kũihũra irĩ kũhĩa itirĩ tene. Ya, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. No ngekĩhoyagwo ũhoro. Hapana. Kũrĩa no ngarĩ gũkĩhoya ngoma. Na ĩkũrĩa ti ndwaru. Atĩ ndũ? Ĩkũrĩa ti ndwaru. Oi, haya. Rĩu rĩ, nĩwe ũgũtũteithia mwena ũcio wa serving nĩgetha tũkĩrĩe irio citũ chicken palak. Ndamnyutie atĩ mũndũ aroragwo nĩ protein, koguo nĩyo nginya you know, ambe ĩkũrore na mũcere witũ. Na haru no nginya ũikũrũkie na kĩndũ tondũ wa rĩrĩ, haha nĩ ũgũitwo. Ha, ĩ Mwana kĩhumo nĩ ekũiganĩra hau. Oh, nĩ haya. Ningĩ heho ĩno na kĩrĩa mwĩ nakĩo harĩa rĩ, Ndĩrona Eric ngena mbanya ĩgwĩta bwana ĩyo kĩhumo. bwana. Ũkoragia. Atĩ bwana. Nĩ tene rĩ bwana tuoĩ nĩ rĩrĩ. Ithuĩ nĩ wa Anglican. Atungatĩri kana abishopu kaingĩ nĩo metagwo bwana. Ĩĩ, bwana. No rũkona ndũrakona hana mũbishop. Mũtungatĩri? Yes. In fact rĩ, ndĩrenda gũkwĩra he maũndũ ũkoretwo ũgĩ prophesy igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa nĩ mekũhinga. Na nĩ makũhinga nĩ ma? Ah, mekũhinga. Na nĩngakwĩra. Thank you, thank you. Na nĩ wega ugire guonera Aya. nĩgetha andũ mamenye you know. Tene nĩ mwĩhoko wa Kĩambu. Nĩ ũndũ hope. Oh, yeah. Yes, nĩguo Atĩa? ngũthathiĩ wega biũ. Yes, chef kwĩrwo atĩa? Niĩ ndirĩ na Ũgĩthiĩ, ũru chef. Njagĩrĩte borithi ikaga wĩra. Nĩ wega. Nĩ ndaigua mwaria ũhoro wa nyama ĩrĩa njega na mwagwĩta ngingo. Tũiga gĩthũri Oh, ngingo. ngingo rĩ, ngingo ĩheagwo ciana Aya, nĩgetha nĩgetha ihĩ nĩgetha ithititi igĩkanina rĩ nĩ mũrĩkirie kũrĩa. ciorogane nayo. Rĩrĩa mahĩra kũrĩa thĩinĩ Wĩma, ihĩĩ cianjirie kũnyarirwo tene. cionagio. Oi. Kũhe ngingo rĩa kũnyararĩte. Oh, it's a na kana mũtwe. Kana no kũrĩ andũ marĩa kũrĩ andũ kũrĩ icigo cia mĩtwe mĩena ĩrĩa ĩrĩagwo mũno mũtwe ũngĩte mũtwe nĩ mwahĩtania. Na mũndũ. Ĩĩ, na magũrũ. Tũkwĩranaga na chef nĩ kũndũ he kũndũ magũrũ marahĩhio thaa ici kule mtaa. Ĩĩ, by the way. Hwaĩ-inĩ. Na nĩ marĩ nyama? I don't know, I've never Chef, eaten. marĩagwo kĩ? Kana nĩ ngothi? The skin. Nĩ Oh, nĩ nĩ ngothi. Marĩ skin. ngothi. No rĩu rĩ nginya mĩthambĩrie ya mũrĩ tondũ Na mĩkanye rĩu mĩkanye nayo ĩrĩagwo. Nĩ mĩkanye batiĩ ndĩhuragia ĩtagwo atĩa ndwara. Ndwara. Andũ marĩ ũhoro. Rĩu ĩno ĩtagwo rĩrĩ chicken palak. Oh, palak. Ĩĩ. Okay. So haha hena ngũkũ itũ. Chicken palak. Hena spinach there na hena spinach cia kawaida. Okay. Na hena gabiribiri. Ah, Ngũkũ ĩyo mũrĩe na kwa umbali, ũru. eh, Ĩĩ, kapiripiri kwa umbali nĩ kwa ndekĩra kwa umbali. Na rĩu mũcere ũyũ rĩ, wetuo nĩ mũcere wa wĩna raisins. Ũkwĩra kĩ na kĩ na kĩ? Oya tu gĩciko. O gĩciko. Aca, ĩĩ, oya hũma. Aha. Gĩciko nĩ kĩa mũcere. Oya kĩrĩa ũkwenda ona wenda Ah, kũrĩa na mũtu. mbonyite, Aca, mbonyite. he hũma. Ĩyo, Si hũma, ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Ngũne atĩa? gathoi. Ũyũ. Gathoi. Ngai, mũndũ gwĩtwo chef. Ĩĩ. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ndeto ĩno njega tũngĩmĩrĩa kwĩno. Kũrĩa ũguo gwa Steadmark. Ĩĩ. Yes. Na tũkũmũruta kũ na kũ nĩ kũmũrĩ. Kũrĩa Steadmark rĩ, tũriganĩtie na kanitha wa Sitam kũrĩa ũguo Lang'ata Road. Ĩĩ, ũngĩtua gũka nĩ ũkũtũhũrĩra thimũ ĩ 0705 73 47 80 0705 70 0705 73 47 80. Na nĩ ũkũria chef wakinya kũu. Wakinya kũrĩa ũguo no ũrie chef Gĩkono, ũguo nĩguo njĩtagwo nĩguo manjũĩ Gĩkono, chef Gĩkono. Ũngĩbatara niĩ mwenyewe nĩ ũkũhũrĩra na 0799 563 862. Nĩguo. Ĩĩ, nĩguo. All the best in your exams. Ndamenya you. no kĩrathiĩ na mbere. Ĩĩ, kĩgeranio no kĩrathiĩ na mbere kĩa kũrĩa ũguo Artisan nĩo mena kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndarĩ nakĩo mũthenya wa Monday. Rĩu kuma hau nkũhorera nginya mweri 29 tũkorwo na theories kumania na hau ũguo mũkorwo mũkĩnjetha. Ĩĩ. Ona nĩ mũhĩtũku. Atĩrĩrĩ, salams nĩ ũratũma ũmũthĩ? Eh? Mũthĩ nĩ wamageithia? Ĩĩ, nĩ ngũmageithia, ngũ wish all the success arutwo a kũrĩa Steadmark. He group ĩra ndĩronire yathondekwo ya former high schools arĩa twathomaga nao. Ya kũ? Nĩ ngũmageithia na mũno. High school nĩ yaku? Tũririkanie. Ya kũrĩa ũguo Kĩanjogu Secondary School. Kĩanjogu? Ĩĩ. Oh, okay. Principal rĩ, former principal nĩ ena ũhiki. Aya. Ala. Rĩu ona actually Ndaiganĩra. nĩ rĩrĩa twaumire form 4 rĩ, ndigwĩciria kwĩ mũndũ tũrĩ twatũngana nake Aya, kuma after ndauma form four. warĩkia? Kuma ndarĩkia form 4, Oh. so at least nĩ Nĩo nĩ matokire wega. Nairobi kana nĩ Akĩũrire. wotathiaga Kĩanjogu? Akĩũrire ũyũ, ithe rĩgo rĩga mũciĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgacemania rĩa mbere. Rĩu tũgagĩcemania Ũhiki nao wa kuma principal? twauma form 4 na ĩ wakwa wĩ August, niĩ nĩ August. Nĩ ngũmageithia othe mũno mageithĩke, twathomaga nao makĩrĩ arata akwa. Kabisa. Twateithanagia ona akorwo twakĩrĩ ona waganu rĩmwe haha na harĩa. Na principal nĩ akĩmuonereria njĩra Ĩĩ, ngwĩciria. rĩu ĩyo nĩyo njĩra. Na no akĩmĩmenya. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ ma. Mũndũ mũgĩ rĩ. Ndarĩ wĩhera. Thank you mũno Eric. Twakena. Rĩu ithuĩ rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo ũrakaigua atĩa? Kabiribiri nĩ kega kwa umbali. Kwa umbali. Mũno makĩria thĩ cikiu na heho nĩ gacamũraga thakame. Nĩ Nĩ kega. gĩcamũke. Mũndũ no aigie ũguo. Nĩgetha akorwo akĩrĩa arenda. Hana tarĩ gũtharĩkĩrwo. Wana gũtharĩkĩrwo. Eh, nĩ irĩ sign ya kũiga gĩciko. Ũtangĩnyita thaa ici. He gĩciko ũngĩiga uge irio icio Nĩ wahũna. citinagũkenia. He gĩciko ũngĩiga ũguo uge nĩ ũrabatara the next dish. He gĩciko ũngiuga uge irio icio nĩ njega. He gĩciko ũngiuga uge cikoragwo atĩa, uge irio itinagũkenia, you are waiting for the next dish. Kĩrĩa Rĩu nĩ ndauga kĩrĩa atĩa? gĩa kĩhumo arauga atĩa? Rĩu kĩrĩa gĩake ĩ, Arauga atĩa? ĩyo nĩ yake, ĩyo nĩ method. Gũtirĩ Nĩ method ya kuga no nyambia ha ha kana haha gũtirĩ ũguo. syllabus. Hau ndĩrenda kwambia hanga ũyũ Niĩ yakuhĩrĩirie ndĩigua mwena ũyũ. Mũriũki, koguo reke tũtirĩhe. Mũriũki ũrauga atĩa? Ndigwĩciria niĩ ndiramũigua, koguo reke tũtirĩhe. Arauga atĩ kesho na nguka na eh. Tuna nguka naye nĩ ũndũ aregire gwĩka atĩa, Oh, nguka naye. ngoretwo ndĩ lesson. Tucemanie rũciũ wone. Angĩkorwo ndũrĩ wanyita maidia tũthiĩ sherehe. Aca, nĩ harĩa mugaga gũthambia. Thank you mũno mwĩroreri, tũrokana mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Kwĩbarita Friday, kĩndũ tũkĩharĩria tũrĩ wa gatagatĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana